Thirikari yugĩte ũtonga wa bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere na kũgacĩra ũndũ ũrĩa ũrahotithia thirikari gũkinyanĩria na kũrahũra tabarĩra nyingĩ iria irarũgamĩte. Kupitia juhudi ya serikali katika miaka miwili imepita, sasa tumeanza kuona dalili ya mambo kuwa afadhali kidogo, hata kama bado maisha ama uchumi haujafika mahali tungetaka ifike. Kwa hivyo kuna kazi tumefanya kidogo na kuna kazi tutaendelea kufanya tukiendelea mbele. Munini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩheanĩte gũtigĩrĩra tabarĩra ici nĩ ciarĩka, gũkũ akĩũria atongoria na mũingĩ kwaga kũingĩria ũteti ũtarĩ na ũguni tabarĩra-inĩ ici. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa, ambunge Faith Gitau wa Nyandarua, Njuguna Kĩanaho wa Rũkarau, George Gachagua wa Ndaragwa, Kwenya Thuku wa Kinangofu na Senator Aaron Cheruiyot wa Kericho makiuga mekwĩgiritania na thirikari nĩguo mahote gũkinyanĩria matanya na ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ wa kũrĩa maumĩte. Niko hapa siku ya leo kuwatangazia sasa, kwa sababu tumeanza kudhibiti uchumi, tumepata pesa ya kutosha ya serikali ya kufufua barabara zote zetu na kuhakikisha kwamba zimejengwa mpaka zikamilike. Na development leo hii tuko hapa. Mumeona tumekuja kwanza, tumeingia kwa hii soko. Hii ni maendeleo ama sio maendeleo? Ni maendeleo ama sio maendeleo? Hiyo barabara tunaongea juu yake ni maendeleo ama sio barabara? Sisi tunaenda kuwatafutia ndio mfanye biashara zenu kiheshima. Na ndio wakati huu nashukuru sana nikiona hii market inakamilika, ndio mama boga na wale wote wana biashara, hata vijana wetu wataenda kufanyia biashara pale. Maria twamwereire kiria kivata na ithuĩ rĩu nĩ gũtigĩrĩra nĩ twahingia kĩrĩko kĩa marĩa tweranĩire na inyuĩ. Arĩtie arĩ mwena wa Rũkarau kũrĩa athũrimĩte waki wa thoko ya gwa Kĩongo na waki wa barabara ya kuma Tumaini gũthiĩ gwa Kĩongo na ya gwa Kĩongo gũthiĩ Kambazi, tabarĩra ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwarahũra ũtonga wa gĩcigo kĩu. Pongezi kwa sababu masoko kama haya ndio tuliahidi hawa kina mama wakati wa campaign. Tuliwaambia tutawacha mambo ya wao kuuza kwa barabara, wauze pahali hata ukiwa mna mtoto mdogo uko na chumba ya kunyonyesha. Tingihoteka thirikari ya William Samoei Ruto ĩrĩa ĩratwĩkĩra maũndũ manene thĩinĩ wa matũra maya maitũ ma Nyandarua, na ithuĩ twĩtĩkĩre atĩ gũkũ gũtuĩke gĩtumĩro gĩa siasa cia kwĩnina. Jeshi ndamũthaitha na kunyenyekea sana ya kwamba tufanye kazi ambayo itafanya serikali pia waone kuna haja ya kuleta miradi katika eneo hili letu. Twacemanirie tũrĩ andũ a Nyandarua turauga never again. Tũrĩaragia kĩu na mũndũ enda gũka kũrĩ ithuĩ agoka kũrĩ ithuĩ, na ithuĩ tũĩ connectivity ya thitima harĩa kinyĩte, tũtũrĩte thutha ta. Munini wa President Professor Kithure Kindiki eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩheanĩte gũtigĩrĩra tabarĩra ciothe cia mũingĩ nĩ ciarĩka ona thengia moritũ marĩa maracigũmĩire na hau kabere. Ngiriboti Inooro TV kuma itũra rĩa Mirangi-inĩ, gũkũ nĩ Rũkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.